Hwaini wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV tugundai ko ngikomeithia tuko tukianiria no mwa wa atongoria thiini wa bunge citu cia county na muno makiria to mutongoria thiini wa bunge ya county ndi mutongoria wa bunge ciothe cia county guku bururi-ini na tiuge ni speaker wa bunge ya county ya Nyandarua niwe Mheshimiwa Ndegwa Wahome na uria ngikomeithia o hanini arakorirwo agithurwo o ta muikariri gitu wa bunge ciothe guku bururi-ini kiumia nini hituku. Bwana speaker, asante sana ni undu wa mahinda maku guku gwa Kameme TV na tukiambiriria hau ri giturwa giki urakorirwo kiheo gutongoria bunge ciothe cia bururi wa Kenya ri kina meaning ihana ati hari utongoria waku na mwingi wa kuria kaunti ya Nyandarua? Guthurwo gwakwa nguga ni kioneki kiria ndina kio na ni ndakiendeirie MCA na speaker othe Kenya to guti kundu itathire kuma o Githumo guikuruka nginya Mombatha na ngimenderia kioneki giakwa na haria county assemblies ciagirwo ni ko ciri tugithii na mbere na kahinda gaka ningi ona tari kuroka constitution njeru no ro maendeleo ma bururi nginya gai wa mbeca cia bururi na maundu mau mothe na nie kiria ingiuga ni ati ni kuhe assemblies na mbuge ciothe cia Kenya mwihoko ati wira uria twamerire ni tukuruta hi mundu no akorwo akiuria speaker wa bunge ya county ya Nyandarua Ndegwa Wahome hihi no na thabari koretwe hana ati nginyagia kinya haha? Ndegwa Wahome aciarirwo itura ritagwo Munyeki aniho ndathomire nginya standard 8 ngitwa Nyahururu High School niko ndathomire kuma form 1 nginya form 4 ngicoka ngitwo University of Nairobi ko ndathomire degree yakwa ya sheria na ngicoka ngithi Kenya School of Law ndahetwo nginya scholarship ya guthie kundu gwita University of East Anglia in England to ndari na second class upper division no ndiaregire guthie muno ati njuge ni tondu wa guthie gucabwa Nyandarua that time ndaregire guthie tondu my parents were aciari akwa especially my father ndari mwega ngiona ndiguthie guthoma nguthie ndi musafire hau na ngicoka ngiona ni kuraga nyoni igire na higa rimwe tondu ni ndathie ndakorwo ngihota kurwara aciari ndi hakuhi na ndacoka ndahota gukorwo ngicabu andu a Nyandarua aria mena tumathina turia ngihota guteithia ta wakiri na koguo Nyandarua njugaga is our Canaan. Tuingire kuria thiini wa bunge ya county ya Nyandarua tuikurari na bara ihinda riho ihituku kwa ndagika ino ri hi maundu mahana atia kuria bunge ya county ya Nyandarua? Gwiciria bwana Maura ni gukoragwo thino ungikama no wike maundu mega wiciria andu othe ni marakena no ti andu othe makoma magikena. Gwiciria bunge ya Nyandarua ikoretwo ikiranko kuma o 2013 itendagiriria speaker ikiranko hari iguru kuringana na maundu mayo no ria bangaga mibango yayo na ni kuri andu matangikena ni uguo ona kuria Nyandarua no kuri andu meciragia kuria ndirenda guthii ni kuigwa andu makiuga mundu uri arenda guka MP wa Karau speaker arenda guka gutuika senator speaker arenda guka gutuika governor na ukierekerio miario teo umenye ni kuri andu matari comfortable koguo no mende hari uri mathukie niguo ona ikinya riria ringi ukienda gukinya uri mone gukinya. Bunge ya Nyandarua ndikoretwo na thina ona hanini. Bunge ya Nyandarua ona ndio kwagĩa na bara nene muno to ciarĩ bara nene ni kuingĩrĩrwo kuma na nja. Hi kwa ndagika ino ri uhusiano waku kana uiguano waku na governor Kimemio hana atia? Ona ndie mwendaga ni atuike governor tondu wa itumi ciakwa ndanyendaga ni nduike speaker tondu wa itumi ciake na ngwiciria hau niho maundu maumirire ringi governor agikinyira kiona ndithu yake nene na ni ringi ngiona ni thu yakwa no ni ndakinyira handu na ngidecide ino ni decision ya andu a Nyandarua mamiki guthura Francis Kimemio ta governor na ni decision ya andu a Nyandarua mathura na tutire na option na ngira governor ati governor ni ndiagire no ko ati gwende kana unyende but we have to work for the people of Nyandarua. Andu anio matuthurire na matetuthurie to ni twendanite matuthurire to no tuhote kuruta wira. Hi ugikinyeria 2022 riria zamu yaku igakorwo igithira ri ni maundu mari kungienda gukorwo ukiririkana na mutongoria-ini? Ngianjiriria ndaigira bunge ngiuga ngwenda guikara kanitha-ini nginya njake bunge yakwa na ni ndirahotire gwaka bunge a modern chamber iria yari ya mbere Kenya gwako. Office block iria ndiraka nio one of the most modern buildings not one nio modern building iria andu othe a Nyandarua mangikenerera na infrastructure establishment ya Nyandarua ya staff is another legacy that will outlive us. Ndandikire andu acio professionals and by merit atau ndikoretwo bunge o mieri iri na gutiri undu ungithi uru things that are on their own na niguo nderite nginya bunge 2017 ngimera staff ona ndathurwo kana ndege guthurwo na ngihuthira kiugo kirito muno ngiuga kuringana na infrastructure iria ndehete Nyandarua ona mugurukia ngituika speaker
Nyandarua no iguthi na mbere. Tugikinya 2022 ri hii ndio kana ukenda gukorwo githii giturwa kinene kana ukenda gucokorwo haha. Ni ndirona ni njagirwo ni gukorwo ndi in another position ikuhe mandate na legitimacy ya kurutira andu a Nyandarua wiro uria nyonaga wagirwo ni kurutwo, tondu for me Nyandarua to manage Nyandarua ni very easy to manage.